Hello. Sawa jiro. Gani kiagira mama cio mothe tumwitira Kaini. Na maikaraga nake. Wacha wakae na Kaini. Yeah. Maikaraga nake. Tukiuge atia. Yes. Ora inoguo nguga. Lakini huyo DMC ati alikuwa anamtakia Matharau mabaya. Aza. Ukiangalia hiyo risto, uangalie vizuri hiyo story. Taona hakuwa tu alikuwa tu anataka tu have good time. Na Matharau. Na Matharau anaenda kulewa. Anati. Ego mwiko cia ramwira kamwira hihi mbere othiete umenye gwakwa. Yes. Ucio muhiki mwega. Ni mwega. Ndi ukomenye gwakwa nigetha ugiuka na guku ri. Tondu ni ni urigeraga guku ri. Urigeraga guku okira ha. Ukahitukira ha. Ukigeithagia. Mwana witu ningi onaga kiruma kanyamu. Ucio ni mundu muru. Aza. Na no amenyo cio ni mucoka mugagiikara thi nake agagikwira riu we akoragwo ebiri. Kuma January nginya November. Yes. Kamuri ati November. Nginya November ni ngoragwo ndi available. Na niki wekira November na December wa mitiga niki? Nginya ona ti November hagu November ona November mweri wa 10 reke tuka nginya mucho wa mweri wa 10. Tondu November na December wikaga atia? Muthuru wakwa koragwo Afghanistan niguo okaga. Okaga mwaka. Kugue muiko. Tita kuhika. Tondu mundu gikarite miaka 8 na kuure. No takuo, no tita kuhika. Ikarite miaka 8 na Afghanistan. Eyo kona ikira na kuithiria goka na jamwe. Eta gwatya. Eriko. Eno yakira go visa. Album. Eyo kana album. Ukaiwa kwa yo kemani wakwa. Ikarite ngoja Jesse. Algagira Jesse ko. Koguo no we ha visa ini. No ocio. Athire ri. December no kunina miaka 8. Ni agithire kurai ni athire tene. Ni ahurukangite. Ni ona njikara guta ndi single riu nikio riu ndona ndako aria twacamanirie ri. Igwa twakiriki. Maito ni ona gwenda Nairobi no na kiria weekend ino haruruke. Nairobi. Tucemania haria keno. Otuaga ningi guingira nyumba yawe na muthuri. Ege tucemania haria. Autwara mugithi aria uje. Autwara mugithi aria. Ojai ala small. Gautwara. Mugithi nau. Ne, gona direga kuma jage uke. Geuke. Ndi. Yes. Duraka okaga mwezi 10 magacoka December. Azoka January. Watu wanakuaga criminals. Watu ni ma criminal. Rutarugo no connection hiyo yake na mutiga iriri. It was very fast, although ndaiguire Matharau akiwa this is total creativity. Yes, yale art. Yes, art. Ndio ichoko akirora. Ni maundu macio no mara happen. Yes. No mara happen. Ndakurio ngirorera thenema cia Nigeria maundu macio wonaga hau. No ma happen agathini wa society because people act what they are. Yes. Uria society ri mundu ni rumu andu maaktaga. Riu gaicoko aikirora ukona mundu ucio araiga ati ndie ndatonya andu. Ndaigira uguo ndacoka ndona muhiki aje ndoreire na ndona baithe macio maitho make ri marangucia riu hatiri undu ungi utigarite. Yes. Ukageria kwirutania hariwe. Ukira baithe it was a very short period. Yes. Ya muthuru ucio gutonya njera-ini citu. Seriously tutagika tunini muno ndagika icio itiari nyingi tondu menye atiriri he muthenya ucio monana na wene guthiathiaga wira ona tigo we kugerete bosi yake nyiri wira-ini wanyita ndagikinya haria kiria Murang'a ngitiguo esiria atireke maheiciri reke nyambe njike atia nyingire ho ona kona ndari no horo wa kiria wa kunywa no kono karaji esiritie ke atia akirume kana no wetu mai kana kiru kia muthemba ucio agithie na bari. I want to show you how the devil works. Yes. So imagine no woka kuigite mundu ucio hau Goma yani gijoge kora Nairobi. Yes. Ni akumuhariirie no ri mukora ndakurire ngikuria tiriri na no njokagira ndangikuria haha ngari umaga ati agithumo Ego kamathaa macio mothe tari reka anything. Yes. Yakinya wese ndio kaigua ni agutha mundu.
hau yokire saruga kuri andu makuagira yokira Eldoret yokira Ghana Ikuru yokira Naivasha niweyo yoka yakinya ha Westland niwerekira mutino ni hori wegwa ati niraguthire mundu hau anyita rĩu maundu mange ni maharagirio ni mucukani na mundu egwoka gukoronga eritho kiasi nigetha ugakiona yes ni marakiharirio but how do I go around it yes tondu mitego ya Saitani nake ri amiambaga tene na akamihariria tene we ni imagine muthuri uyu ri athie kugira boss yake wira-ini koguo kindu kia ndanginyua aca ndangisi horo wa kunyua njohi aca tondu ni boss arathie gukua na second ona ndangicererwo tondu ni boss yake athie kuoya na githe tiguo no nake Saitani agakira akamenya atiri we kwanja ni kuohwo na gutunywa license Darabaya koguo nageikũrũka keno ri nageikũrũka haria makenji ri nageikũrũka haha twĩtaga Del Monte ri wanyita mucukani no araharĩria kĩ mũhiki na kũrĩa njera nĩ araharĩria njera na raini na conduit kĩrĩa kĩrĩgũkinyia kuo no aigua ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ Kamaro oigaga atĩrĩrĩ we akinya rĩ nĩ ona mũhiki nangera mamu akamwĩra rĩu mami rĩ mũhiki ũyũ naniĩ rĩ ndamũrora ngĩona to mũru no rĩa twaikanirie maitho ũguo niĩ ndaharire nyamũ ũrĩa gucagio nĩkĩ nĩ itarare gĩthiĩ gwĩka atĩa kũrĩo ĩgetwara ĩrĩ atĩ twaraga ũgũthakara anyita no ngĩthikangĩrĩria hau rĩ mbere ya maũndũ mothe rĩ ni mambirio na kuheo kanyamu akiuna watho wa mbere ni undu wa gwikenia rendi na riu tori magera kindu gitagwo ndwi ni ukachi ni gugithio kimire ati we ndunyuaga kana ndukwamba kunyua tondu athie kugira bosi wira-ini njohi ni huthagia maundu kaigua muhiki ucio ni akwira maundu mega atangi akwira kwa imba zoba na ndungikimwira anyue we ndukunyua riu thikiriria ni amwira ati ni ara muhiki ati reke njike atia reke ndithiire riu niĩ mathaa makinya tondu aranyuma wĩra-inĩ ri reke njĩke atĩa reke ndĩthiĩre rwanyita mũingĩ amwĩra ĩhĩ ndũkamake ona niĩ nĩ ndĩrenda ũthiĩ no rĩu rĩ ũkanyambe kakuonia kanyũmba ga thĩiniĩ gwakwa ndingĩra tũcemanagia itindo-inĩ ici atendi ngakuonia kĩhitho kĩrũmu ũkaigithĩke atĩa ngakuonie no kĩrĩtwo ũguo nĩ mũhiki na nĩ gwake rĩ akwĩra nĩ gwake rĩu gĩthikĩrĩrie augaga atĩrĩrĩ atĩ thitima ciakio rĩ rwanyita tondũ ya andũ thitima igwakio rĩ arora mathaa rĩ augaga atĩ athire agĩkĩraga nguo anyitĩte cabi ũguo na moko cia ngari anyitĩte na moko anyita anyitĩte kĩ cabi we arenda kũnjĩra mũndũ ũcio aranunga atĩa rĩu nĩ akĩnyuire njohi toguo na ningĩ no auma ũtungata wecia mũndũ ũcio na bosi nĩ amwende maidi yake hana atĩa gĩtithogothani no menye atĩrĩrĩ eraga nyina atĩrĩrĩ maitũ ũka wone mũhiki ũrĩa watũmire butwo wĩra na ciana ciakwa itunĩhie njua koguo arĩ mũhikanu koguo rĩ yarĩ na mũtumia na ciana rĩu rĩ acomoka ahũra ngari mwaki rĩ na ithe tikugĩrĩria ngari na githĩ ndĩate mwerekera githĩ ndĩahũra gĩtĩ gĩa thitima aigaga hau ndarutirwo nĩ ehĩtũkĩri thigari cioka ciona ũrĩa hana rĩ ĩkĩona ũyũ nĩ igoti-inĩ drunk driving nĩ DUI koguo agĩte wĩra that was a very short period very short ona kaba ũngĩgĩtwĩra nĩ mĩaka ĩrĩ wagerangĩte nĩ ũthiaga kuona mũtumia ũcio mĩaka ĩyo just one day no ta imagine period ĩyo less than 24 hours you are in jail less than 24 hours wĩ njera andũ magũragie nĩkĩ Kamaro ũrekire kana nĩkĩ Kata ũrekire kamũranie rĩ acha tũtigane na ũhoro ũcio tondũ rĩu kaguo mũndũ aiga nĩ ndamũng'eire kũmũng'ea mwĩnake kũu
Aroka igua ati ni reke ngwira ndingianyitirwo aca no ni indo ciakwa ni njui haria iri ni njui haria iri nawe ni moiki ndatire ni gitarara no muria ni gitarara we oyete bengi oyete bengi kana mage transport beza oyete murigo ena mirigo yete ahithite handu ungeyete bengi we nawe muriu nie gitarara nie ndakoria ndeto icio muno tondu ndaragia ndeto icio ngeumwo ni ngoro ati ohetwo meri igana meri 6 oh, it's bad. It's not good at all. These things have landed men in serious troubles. Ewore kwenda ngamenyerera. No korori. Utendero ri jari. Nduri mwitheme. He mugikwa ikirite kiona ni mandukona mwitheme. Ucio ni utendero ri. Ucio ni utendero ri ja muthuri. Iri ati awe no koria. Ora kora ogeira go ugu kera mambu ajo mbecha ona moiki ule atumire ciana cia butu oira ora atumire butu oira ciana cia butu ri na kama mwanya tega egithire moiki muthako ni moiki kirorerwa kogo mamwanyo na ngakaura ora mukora ora no koroni mori ore ora ndiere Like a futuro oira. Ndona kiria wone ta murio. You can imagine. Naga kwamba kwiragia ciuria. No keuria mubango uyu ri. Ukurikirira atia. Uyu muthako urarika atia. Tondu mithako imwe ni ngumu. Na ikoragwo tu o ikwerekeirie. Yes. To your destruction. To your destruction. Ugira period is very short. Corona no nire mundu acokia mwire riu ri. Tondu ndona gutia kiri thimu. Nitiguo. Yes. Amwire tondu ni hete wira wakwa gitio muno. Ni nduhete ki? Gitio. Na nie ndagira boss yakwa. Nyiri. No aigua nginya ona Nyiri ndakinyire. Arira na kere ageretio nake. Akabangia agerete. Uruta ati akinya nguo. Atite nginya. Nokugirite boss yakwa. Ora hau ri. He had gone too far. He had exceeded the speed limit. Na nginya hando agere highway agerete ya Murang'a. Imagine. Agerete Makuyu. Thire okabiti. Athithiti maciakio. Ai ajithite gwekiragira ngari. Athithite guthie. Aririkanite riu boss yake no amwetereire. Na no kona amweaga hwaini ucio. No tondu gutiari thimu ri. Ndwenda ngiamenyekire uria gukinyitwo. Ekurutwo ku. Yes. Ekurutwo ku. Gutiari thimu hindi yo. Ndio mwarikanagira na mundu goka uje rucio thaa 9. Na okamikithio thaa icio thaa 9 we hau. Icio thaa 9. Yes. Angiakwagire ni ugo kumbe mundu nake. Ne kanyitirwo kamundu. Hindi etamburukitie. Yazire kwenda karuta ku kome. Sawa. Kuria ndote jaracikata andu mekiraga ati magwikiraga ona kuria WhatsApp-ini ri ndungihota kuona kana ni athomire kana ndanona no muikirie message kiroko rucine in the morning wa muria hi dear wanyita hi dear are dear in the morning ni agere dear yaku rangera kumutua dear ona kwenda gituikite dear. You have to start from somewhere. Yes. Then wageterera ugakora na ugatiki kamwe ugathie nyamu yake raita go profile ugakora ni update hau ole kuga wele ku block eto ndugbe agira makombe kite mundu ku block mundu blockaga yetibe agira meka mundu ni technology tukiri akuru turi eri wela technology yahud
Nĩũka blokwo. No athi wahingũra profile ũkona ũrĩa ũkuonete tiguo. Koguo nĩaingĩrĩte WhatsApp-inĩ na agacenjia mbica. Atonyete kũu guothe. Yes. Na agacenjia nginya mbica. Na agekĩra status. Na agacoka agekĩra inspirational quote kũu thĩiniĩ. Zinakurenga. Reke ngwĩre. Andũ nĩ oru. Na nĩwaigua wee ũrĩa ũkwĩrutĩire. Ũkamũhũrĩra thimũ. Sincerely speaking ũkoya thimũ yaku. Ũkamũhũrĩra. Ĩkarĩra. Ĩgeka atĩa? Ĩgakira. Ĩgakira. Ndĩkuoywo. Ndĩkuoywo. No tondũ wee wĩ arĩa ndũtoyaga mwĩhoko. Wĩ arĩa ndũkuaga ngoro. Wĩ o rĩu. Wagĩciria ũhũre thutha wa wanawa. Tondũ mũndũ ũcio waku no nginya gũgĩkorwo hihi ndarĩ areka atĩa? Ndarĩ hakuhĩ na thimũ. Ndarĩ arona thimũ yaku. Wakĩhũra thutha wa wanawa. Yes. Ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ araria na thimũ ĩngĩ. Please hold. I'll call back later. I'll call back later. Rĩu ũgagĩcagũra gwĩka atĩa? I'll call back later. Tondũ ũrĩa angĩenda kũigua ũrĩa marerana na ũcio menake. Ũragĩria gwĩciria na ũcio mararia nake angĩkorwo wenda ũthũke mũtwe. Aya, ũgagĩka atĩa? Ũgagĩeterera ũkahũra back later. Ũgagĩeterera. Ũkaiga atĩrĩrĩ, akĩrĩkia gwĩka atĩrĩ. Kwaria na thimũ. Kwaria na thimũ rĩ. Ya gũkũhũrĩra. Tondũ nĩyo etiquette. Yes. Atĩ angĩkorwo nĩ ũkũhũragĩra. Na thimũ cia thikũ ici nĩ cikwĩraga. Atĩ nĩ ngũkũhũragĩra. Nĩ ngũkũhũragĩra. Wĩ thimũ-inĩ ĩngĩ. Wĩ thimũ-inĩ ĩngĩ ona nĩ wonaga. Ndarĩkia nĩ ũkua. Nĩ ũkuona. Nĩ ũkuona. Ũgekĩra ũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ agwĩka atĩa? Nĩ ekũhũra. Nĩ ekũhũra. Ũgeterera ũkaumia. Ũgeterera. Ũkarigwo atĩ no makorwo mararia na mũndũ ũcio mathaa merĩ kweli. Ũkengerie. Ekengerie. Ũgakora ĩ mũteja. Na nĩ ndia ũrenda kũmũtua sweetheart. Imagine wenda kũmũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nake ndarakũigua na 10. Na handũ akwĩre. Ndangĩkwĩra. Ũhũra thimũ nĩ ũkũnoga wega ndĩkatua ndĩka. Noĩ atirĩ bata wa matharau macio na wana ũcio. Ĩra mũndũ direct ũmwĩre atĩrĩ ndagũthima ũguo ndakũrora weri. Weri we ndakũrora weri. Hujja toci boga. Tia ũtindaga ũkĩhũra thimũ yakwa. Stop pursuing me. Yes. Nwanyita. It's as simple as that. Yes. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nakwĩra mũndũ achana na mimi. No rĩ mũndũ ndarĩ akwĩra. Haya. No tukũ. Ũtukũ. Thaa 4:30. Hĩndĩ ĩno ũrenda gũkoma. Nwanyita. Hĩndĩ ĩno ũrenda gũkoma. Rĩu wana wĩna boxer. Ũrenda rĩu kũingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ũgeciria reke ndore thimũ. Ũkona ndemo 3. Hi. Yes. Nwanyita. HIE. No rũcinĩ we ona kwĩ mandĩkaga H na Y there. Rĩu ũcio akoragwo athiĩte piũ. Thaa 4:30. Na message yaku ya kĩroko rĩ. Yuma ya thaa 2. Thaa 2 rũcinĩ. Thaa 2 rũcinĩ. Na ũkwandĩkĩte raini ta 4 kana 5 we. Ona tiga gũtinda ũkĩandĩka raini 5. Ona mwandĩkĩre raini ĩmwe tu. Good morning. Kana good morning. O ũguo tu. Yes. Rĩu tondũ mathaa nĩ magĩkĩrire rĩ. No mwĩrire good morning ndũrĩ ndangĩcokia good morning. Na ndagũcokia good night na gũkũ. Yes. Ũkona andĩka hi. Nwanyita. Yes. Ũkaiga rĩu haha rĩ. Mũndũ wakwa no nginya akorwo atinde busy mũno. Tinde mũhũrĩre. Ndũĩ no nginya ũgĩcokie na yakĩrĩa. Ya WhatsApp. Nĩ ndwagĩcokia ya WhatsApp. Nwanyita. Nawe ũkandĩka hi. Nwanyita. Yes. Rĩu hi njega. HY. Yes. Hi. HEY. Yes. Wakĩmwandĩkĩra ũguo. Nwanyita. Ũgagĩeterera nĩ gwĩka atĩa? Nĩegũcokia. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo mĩrĩngĩti-inĩ na wĩna kĩnyatha. Wetereirie angĩ atĩa? Acokie. Nĩgetha wambĩrĩrie ũgĩe handũ kwambia conversation. Mwambie conversation. Haya. Ũgeterera. Kĩrĩa kĩraingĩra rĩu rĩ. Nĩ message cia makurubu marĩa ũkoragwo namo. Nĩcio iraingĩra. Ũrathiĩ ũkĩroga kana yakai hau. Ũkamba ũgacoka Facebook. Ũkarora hau gatagatĩ-inĩ ĩkaga. Unasononeka. Alo ororete igũrũ atĩ no mũtue mũtumia mwendo waku. Ndĩracokia. Nĩwe mũkũrara ũguo. Na icio. Na icio igĩrĩ. Mũrakoma nacio. Ũrĩa ũkome mũrwaru akome mũrwaru ũciria gũkĩre mũno.
Na ndurerwo ona ukura ndari interested. Aza. Aho tigogo we otigo na kugisononeka. Oe kiro ngona riu ri. Akajikia moko. Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Yes. Akwende. Kabisa. Mtu anivil. Mtu ameingia Nairobi, hata mimi nimeingia Nairobi. Kare wiki. Ukayariria kirokoi. Ukayariria kirokoi. Kijua kahua. Nigetha thie wira. Yes. No ureyariria. Na jongeresha. Bas. Wakiwa ndirenda horo wa mundu uriku. Ucio ona ndikamo handikira ndikamo na ringi. Keni by the dikenda. Sitaitaka. Yes. Okarikia. Biko ya mbere, ya keri. Ya gatatu. Kindu tha nuthu tha ithano-ini hau muthenya ri. Ukona thimu yake agikuhurira. Setwani. Ukoya. Yes. Okay, sasa Kata. Niko poa. How are you? Very well. Kai. Yani you can stay for 3 days na hujaniongelesha. Hata utaki kunijulia hata hali. Sasa unajua niliona mimi ni kama una play hard to get, na sasa nikaona I'm hurting myself more. Nairobi play hard to get in Nairobi. Sasa unajua nikuandikia message, nikikuandikia hai unaandika hai. Na kuanga busy. Si unajua job yangu wewe. Ni sawa, lakini sasa hata nikupigia simu nikapata kwa simu nyingine, nikagoja unipigia huku nipigie, nikakupigia nikapata umezima simu. Hebu imagine niliweka hapo chini nikasahau. Nimepanga busy. Busy wako. Panga busy. Leule. Ukaigua kale zoka laini. Leule, ukahara mundu wareo ni ndutu nduika mwitho akega ogacoko ukaberia hai ningi no riu ukenya tondu akuria koragwo busy na koragwo okay riu kwambiria kumandika tu paragraphs busy. Yes. Haya na mugatindika no uguo riu tondu no amenya mundu e busy riu riria kwariria mwaria wakimuria aroka ri guku visit kana mungicemania ha ona mungionana ri ona no agwethere nginya time mucemanie na agwethera time na mugacemania acoka agethara tene ndwenda kiri no horo waku arikia gukuria ngukuri agethara tene akonywa ngwara na igiri agethara tene na kuinuka tene akona ndu wa job mwanake witore Ngekuye. Atika kigana ira vitage ngiona mutumia. No moico ri mundu acoka agaikia moko. Ukona haha ri. Wacha ni block huyu mtu le. Na riu we kwanja riu we no mu blockaga we. No kaiga ndu wake urenda ona atia. Bas mukarika ni oguo. Mwakirikania. Riu ni mwaicoka mugicemanie. Akirikia nake kwihurithia ithuki na akigira macari-ini wega mwatoka Saitani niambikaga chua leke mwatoka we no wonire mundu wa guceto nake Saitani agatuma one time mucemanie na mukurocaga path. Yes. Akuragia riu wandagire niki wandagire niki wamenire oro uguo tuhu riu to ni umachuite ri na no ageira mundu ria riu wonire ni wa igego riaku akimwira ndukwenda ndeto iriku icio no gukiri tu mundu toru Kenya ewe akumire tungionana tondu nake riu ni muhumu tiko homa arenda ku make sure whatever he started is completed tiko na eno kumuria yes amuria ta akamuria riu eri unajua sasa job iko aje kwaja hau no habagiriria job ilibika sijui nini job ni baya sana nikaolewa huyo mjamaa nikaona tu ni fala ya mtu alikuwa very violent tukaachana sasa mimi niko tu na watoi wawili ambao vinalea tu mimi mambo ya mapenzi nilisema ni akamuria riu no green spot iko kule kwa sala unajua hiyo place najua shaenda huko mara mingi
Sasa kama umeenda huko si nikupeleke maki pale kwa swimming pool. Kuna mahali wako na swimming pool ambayo iko na maji moto. VIP. Akagwa ikadiro yone jagega. Eri. Na twala twere. Aya sawa ko menyora ko rathiire ni kwika kure na thige katia kahora na kahora. Na thige kahora. Alikuwa kututithetia hai nyingi ciake ko. Hai icio raweri. Wacireria. Azo kama broker wega ri pure proper. Nake kunyita. Dai haro ke kunyitera ri. It happens. It happens. Kwa hii dunia kuna kwa andu moi tu. Yes. Na gukuiga oro uguo wasting your time. Yes. Her life by the way na ramitwarithia na mbere. No akuigite oro uguo wahana torenda kwahana torenda kati kuyohora. Agoka niki akanyitia kiana. Ikiundu kia muthemba ucio. Lakini life yake bado inaendelea. Ndaragotiga. Ndaragote na ndarenda horo waku. Ndaragotiga. Yes. Ndarenda ohikanie. Ndarenda ohike. Ndwe kwa mako uguo. Kwaja tuthuri twana married. Yes. To ni criminals. Tena ohike. Ati kuikia. Ati nakwa chance yako ndumugora na mundu ngikuikia. The same even with nini? With the ladies. With the ladies. Yes. Yes. Arakuiga we ari o hau. Yes. Nigetha ndugatuike he handu hangi we committed. Ndagienda. Kwe andu makoragwo uguo by they are like that. Yes. But life has to move on. Yes. There is something. Always there is something. Utiri go kaundu. O nginya karionekaga. Wagaithio ni ri. Kinya gwaku nyoka he kindu gitagwo garama. Na thogora. Yes. The cost. Yes. Of what you've done for me. Na tugacokeria tukaiga aca. That won't happen. No. Because if it were to happen, and then no one is qualified. Kinya kou. Ugenengero karithiti kau ri. Kandariera. Ugenengero karithiti kau. Riu yona gukwirwo. No imagine oneheria riera. Tokate he muru wa mundu, the son of man. Even the son of God himself. Ati neimire uthamaki-ini ura wa kuria iguru. Na ndikani rwageria ku imagine uthamaki wa kuria iguru kata. Ona kuringana na explanation ya Biblia ukeuria ura gukorwo guikaire. Yes, ukeuria kundu kuu God himself. Yes. Kou. Anyita. Nake Kristo nake. Kundu kou. Roho Mutheru kundu kou. Yes. Athuri aria 24 me kou. Boto. Yes. Sie kou. Ndirukuona ni kundu kwega. Na if you read the book of Job, no gukora ati ndikimenya ka Saitani no agia na access ya kundu kou kana pin ni cia cenjiri. Ndeingiraga kou. Irokoro ogo biri cia cenjiria te kumenya ri irore cia cenjirie you never know. Yes, you never know tondu ni amicaga kundu kou. Tondu you see we hear wa mbere, that's why it happened. Yes, the first scene. Tigari weno ya Adamu ati agana hawa agana andu na kuria itunda. The first scene ya happened kundu kuriku kundu kou. Tondu riu ri kundu kuu nikuo kwambiriirie uhoro wa mucukani gugikira uguo akona giti wanyita kio nene na gio thamaki akona ta kiemuti agakora andu aria angi akamena na giti gia ciamani gititigagwo atia gititigagwo theri kenjikarea. And he was able to convince even some of the angels, telling them he could be better than God himself. Wanyita. Telling others. Na kima convince mono. Ni kuria like a convince. Do you can get one with that? I think it's almost at that. And the heavenly beings. He convinced them. Ati gitigia cia mani gitikagatia. Gititigagwo theri. Na kere muraika ogwitwo Mikaeli muraika wa bara ri. Ona hari agera ri. Akimwira no we. Igwicia mwathani agicoka ri. Akori Saitani ahuritwo na akaigwo kona-ini na agacoka akohwo na mbutu ciake. Thiru kuona. Riu kuma hu agikiharurukio ngi na guku agikiharurukio na guku. Ito no kire ati we uri ati hindi na Job ri mundu muikurukie na guku niki agiraga na ku.
It is about I tend to think it's about the beauty. Yes. Ya kuruku toruku tiki kihananio na guku. Na activities ikoragwo cie kou. Njira cia thahabu. Arabu? Guku uri wona. Gutire wira muritu no koina hosana haleluya. Taruku kwaruta wira munene muno. Saitani akoragwo busy throughout by then ndendete wira. No riu akoragwo busy throughout. Yes. Na menya tiriri mundu nwe wari na mathaga ma uini. Wanyita? Yes. In fact gutwikaga atiriri nguo ciake ri ciakitwo ni ciathondeketwo na instruments cia uini. Nona? The reason why he thought that probably he could be better than God. Yes. Tondu gutwikaga mururi wake wari wa iguru muno. Ndiro kuona? Yes. Riu ri ni agicoka ni akiharukio nako. Na guku. Kuria ri kuria no gukuithia base. Hosana. Soprano. Hosana. Oto. Hosana. Dirora. Siwari rake. Oko wira ni munene. Akaingira mere-ini. Oko nairaga. Irake wira munene. Lwago confuse wehie. Oje rugo irake na munene. Wao confuse weke atia. Ufanye dhambi na utende dhambi. Yes. Tondu gutire njira ingi angitwika ati ni akowin. Na mukahia nake. Tiga onjiro ya gutwika nweka atia. Nwehia. Na nwaregana na uge wa Ngai na watho wa Ngai. Yes. It's simple as that. Kuria kazi ilikuwa rahisi sana. Yes. Na gweci nikio as the sons of God magicoka kuria ri. Ni acokaga. Ndimenyaga no turi no ko ni gukunyirwa kunyagirwa ni hiri turabata. Na ati agathie. Ndui no ko ndui mundu ni tha ma spy. Ngotokete. Tuthiete. Meri turabata. Thutha. Ginya hira agadikia kawira kaya. Joke. Kwihia. Andu hambe ha magoro matonya nyumba cia gendi. Ndore gukurika. Keje keretiki. Ara mundu oya bia cia muingi. Igirekania nake uyu ri. Aya gucicokia. Yes. Ikio is busy. Yes. Very busy. Convince you here. Of course. No, the media kunira kwariria. And I tend to think that he misses heaven. Yes. Yes, and that's why he's very active. Gutigirira andu nao matikaingira kundu ku. Ni na bara ndikaingira no menye ndakwirie gikwira atiriri. Biblia ni yugaga ona ne akamba kurekwo eke ati. Atonye kuria kindu a 1000 years. Yes, and then arekererio. Arikia kuheana andu ake. Biblia ni yugaga na karekererio thutha wa miaka 1000. Riu nigethoke ninwo piu. Ni. Ukire uri marambia na thutha niki. Don't start questioning. No, it's not a question. It's not about why they should be inherited. Yes. Yeah, the guy should be kaput. Finished. Si kama kule kwa beikale. Unampatia nafasi ya kufanya nini? Ametenda ya kutosha. Ametenda ya kutosha. Yes. Maundu maria moru mothe moneka ni atongirwo ko tongoretie. Iro ndegwite mundu kwandikite akaigona kene anegenaga. O Saitani. Ndu akuigirirwo. Ani genyo ciate cigia muno. Ebo ndo andikite. Owe yo kauga ni ngoma moru. Ayare anegenaga. Ari mundu ya tiga ikonjigirira tumenya tumatitu akwa. Hata mimi sikwa. Hata mimi nimelipata tu kigafra. Surprise kinya Saitani. Maisha mareka. Agwa gweto. Tiri Saitani. How do you? How do you how? Mimi sikwa kwa, I'm telling you. Asafi ni ni vizuri uwe unasikiza nafsi yako. Irauga atia dhamiri yaku. Irakwira atia. Tondu ucio niguo mugambo wa Ngai. Ni. Tondu ringi ni ukora ma weekend tama ni ma rehaga utangamano. Yes. Mnatangamana na watu. Na sasa maundu makumageka atia. Magahingicana. Makawatuika ma kuhingicana. Ringi na ringi ona tari we mundu ndironete akiuga guku
mitandao-ini ani mutumia aiga ndari kwa murume ni umite ametoka kwa sababu bwana yake amekuwa mtu mpotofu. Ne athuri aria mendetera hamakemena. Yes. Na ne athuri ati aria mona tubesa tunini tu handu ha eciria uhoro wa rucio ri ageciria uhoro wa gikeno kia hau na akambia ku imagine no arore iguru one karumbeta gakihuhwo akona there is no need kau atakita maundu maria erire there is no need. Yes. No, Gambia, we can go imagine let me tell you. Yes. You can live a very miserable life. Wai karaga hingo ciothe ukionaga tondu ni kwerirwo Kristo agoka ta muici ukambereria kuona owanyita mbia ukeuria atiri angiuka ta riu nyamu ici tahuthirite ri na githe ndiaumia mburi ndacitiga nau na kora gutigakihũthĩrwo mbia utigakorwo gaca. Let me tell you, ona ngituika ati ugakua wina kandi ya bengi muhuko, possibility ni ati ukamitiga oroku oguku gutirabatara transactions cia kandi cia bengi ndiru kuona ni kuri andu makoragwo guthi in this life angenyita ngirita magana meri ambagia kuona thigithira na akambia kuona Kristo agiuka na akambia kuona riu kindu getagwo Armageddon barere anene mucukania kiharukio gutwarwo kiria icua-ini ndirona anyitetwo mutingo ya gucururukitio na kira kira tumecirio go mane ngiri magana meri nacio akora kwake ngiri 50 yalama kwake ngiri 50 kapia kuona Saitani anyitetwo mutingo agucururukitio ni muraika Mikaeli agaikorokio irima-ini riria ritari gituri ya mwaki wa tene na tene riria ritagwo icua-ini wakiroke uria atiriri agikorwo muthi niguo ndina the dicio no muthi ni mandiri by Wednesday gutuike undu cio ni ukahappen ri the dicio geka atia nacio no anyita that's how you start thinking of what you can do with that money. Now mutumia araiga atiriri kio na gitumite ati ona aumeri aume gwake ri ni ati tamu ni rahingirwo ino ya third term ya thukuru muthuri ndanarikia ndarikithia kuriha third term no menye riu ni kurokwo first term ari January na he andu maronete ngiri 50 ngiri 70 see actually ona kwandikite 78,000 iria muthuri aranyitire na ke na moko umuthi ni mandi na sade mundu ucio muthuri ucio ndari na mbia icio na togokorwo atari na pesa icio togokorwo atari ni muneku kuguru ndoi atainikire ko ndoi ndoi kuira physical on stage koraga ati ni hako hathondeketwo nginya gastairs twa kwambata aria muini ambatagira riu ri ngugeciria weekend no kindu Friday kana Saturday haria athire ri athire handu hari na muini urabatara gukenio na tondu akiri na mbia ri ndu ngikerekereria muini mbeca wina guku kianda asa no kinyo thi haria mbele ona kiodia nyara ngiri anyitwo guo nyara ngiri anyitwo akahangirwo muhuko ana riu kamuikia muhuko riu ukambia kuria rwimbo nake andu ndake kuingata mwete ngiri ndake kuingata mundu gekuingata riu kuma no rwimbo waina kidogo ukeherwo gacoka horingi kana gakeherio ni DJ bouncer ekweheria warikia gukiruta sadaka yaku ni ugire muini exactly tondu renda nginya kumunengera na moko na ne gitara hura riu kuratuika atiriri kira kiratumire ati mutumia uyu wore muthuri uyu ati akiuma stage ri arikia kuheana mbia ri na no igwa ndarikitie ki school fees atamuthiri ndarikitie na turorete school fees yake atamwana first term ya next year mwarimu ni araugite mundu ndagacoka January agacoke ko wina arias arogare thukuru bari na ngiri 78 ndiye kire arekite
and unfortunately kana fortunately tondu maundu mothe ni nyenda kumekera oguo unfortunately kana ke fortunately akiuma stage ini ri aragitukira haria stairs ini agaikoroka to step no amenya aria marari nake maramukwenera maramuruta mamuruta ati mamunengerire mundu wa nduthi andu a mundu wa nduthi nake amutware thibitari ri amutwara mucii akaiyurio agethe rockstill kogo ne moibu thong'wa rĩu thĩna ati ndari mbia mutumia ndarorire agitigira mundu murwaru na cia kamujeci atigire mundu murwaru ne ndaguo gwika uguo alaka mundu akamenya mahitia makana ne agakorect mahitia na muthuri ndakariga no wandigire ndi thina-ini ninge 78 ni kuonania atiriri mungana muthuri agithie kujua 78 ti ciake cia mutumia ucio cia mutumia ari kujua mbia ciake na kiara kiura niki muthuri kunywa mbia ciake kari maiti ayike igithukuma gisaventa itikana ko hara dacio ne hado itarerigereire ri niki ukendeka ate uge ate mundu ndari rucio na ni mundu rakira rucio rungi akona 78 na ni rona nyeno kene andika na marona 78 na ciana ire thukuru ucio ire thukuru ni mundu racora muno ne arona tuya nginya Januari ri ngukonyonete ingi na agakiria nginya kura kwa mwalimu no riu ni munde kukuguru ucio kwanza mutumia ore agutigerere unikite kuguru ndarori ndabataire kumuco ona rariria gukumita dawa-ini orite ya gukumita dawa-ini orite mutumia angeraikari au abetige mutumia hona aguo kumuyuria by the way atigera ni hona acoke ore eni akona kona gitumi kiiganu gia kura exactly ningire thukuru ti njoke nike oro irahingirwo wakire hambia ciana ire thukuru ihinge cirekwate thukuru niciawe no niguo ndiuria ndangira ndaiga atiriri ino social media ni kunina andu o mundu aroka na thina wa ndutu akawikira on top tondu ciakire thina wa ndutu wale ha thukuru oikare otare mbia nigetha ore ha thukuru na ciana itire thukuru ni ciake mbia cia koma ciathie gukoma no it's not supposed to be like that riu thina ndi atiriri mutumia ndereciria mbeca icio ri ni guturia muthuri arekire atia aratunyirwo tondu ri reke tukiaria uhoro wa mabiu ri uria Kenya ino hana kata ora ni undu ingikuona uguithie ngiri 20 na ndicikinye kana ithano ora hemwe oguo tuturaga ha nawe ora mwe kinya oguo na no gamengirite oguo tondu riri mbeca cia mahunde iraga nowadays iraga ni kotiga guko kiuga ngauma na ngiri mana mukandura menya kuri bara ngiri ate uba muko uretha kuyetha ugambiriria mundu ambagia kuria kahe andu ukomigitie ku yuma muhuko uyu by the way na nona ngingira haria ndaikia guoko muko na ndameigua iyo ru no rori andu agukumirere kana wakoitheria ajokeruta ore guku gwa Kimiru eno ri ndi bikijite tondu mbeca cia mahunde iria katia iraga riu ta imagine ukuanirwo tondu wagituka kuguru na ni ukuheanaga mbia haria stage ini no twae uikia cia moko no nginya na ruo ruria mundu ukoragwo na ruo gitukita kuguru riu na wacio baramwikirire nduthi-ini andu mundu ora thibitari baramutwarira muka muka nake amuona ri aramenya ni utindie ngurugira oxtail ni arabanga indo ciake areka atia arakura aragithiira riu arakiariria guku mitandao-ini ndikĩ kana ni lesson arenda andu mathome kana niki angikorwo ni aratuigua haria riri ni amenye o muthuri ucio wake ni umwe wa aria makorwo me iguru muno tondu kimera giki gutuika muthuri waku ni arahota gwika ndiru o iria ngikwo ekona ngiri 78 ri na tiate he mundu akiuragite ri niguo no micoro yake oguo ikoneka ri oguo aracorete icio ikoneka icio arauga ni irathirire ri acoka mucie muthuri uyu ena mutwe mwega ni agucora ringi anambethia mwira sori ni kura akaga kumuyuhiria emwoju ukimutiga atia muthuri riria mwoju au nikite muteithia ugathii ukaragiria guku social media na wewe muteithia andu marutaga atumia tacio ku ndori wandu marutaga atumia tacio utale na ngoo ya mundu taina mundu thiini wake she's got nothing inside her tondu no kungiroka uru no karugire te muthuri arathire aroya mbeca ciake cia kiama cia gitati kana cia kiama
arathi aracinyua niki kuneka ri ni nomo utembo ndagathiaga hau stage kuheana mbia nigetha unike ona mutumia ucio nemenya ni kuraura no atinduruke ona ake agituke kuguru nema kwina mbura sawa